Mwiroreri wa Kameme TV agikoni ndina nyitanira na ithwe ni tabarira Mathaga Maitu na muthenya mwe tuthiete na mbere na kunyitanira na engineer James Mutahi agitutariria kioneki giake na thabari yake na ni atutariria kiria giacungirire biakorwa kiambiriria mukawa wa Jakanas Resort na riu tugicokereria rira engineer okorwo kinyonia riu icigo imwe cia mukawa uyu tuone uria gukihana nigetha tuthie hau nigukunengera Madam Jane nigetha guthiururukie facilities iria twina cio na kuonio ria guikaire nie gwika uguo ngugutiga nie thie nyone njoke haha ngikwire uria ndona tutirihe tabarira Mathaga Maitu asante sana gatho nikumicamania nawe thengi ni gukumenya bwana Njoroge karibu sana Jakanas otoguo kuretwo ni chairman guko nikuo tukoragwo na nie ritora yakwa njitagwo Jane Nduta Muiruri na ngoragwo DMD itutida guko ni turoraga wira otoguo chairman yagukwirite karibu sana. Thank you very much. Welcome. Na umuthi twina munyaka tondu twina mugeni wakorwa gikinya o mahindi-ini ma mukiri hakuhi na ithwe na ni ngwenda urore wona uria twendo cio rutagwo twina professional staff ni uramona ucio madam wetagwo Cecilia ucio ngetagwo Bilha nio marutaga wira reception na acio ni andu ro kwamba ucamanie na wakinya Jakanas makaruta wira wa gukukaribisha mugeni ni akiheo kanyamu ga kuhura rukungu rwa barabara shoke uhoyo kanyamu kangi kenina nyota ugicoka kuhoyo kirira riu twi ha mugeni uyu twi na options ithatu cia gucagura no we room standard ni ya a business traveler mundu raikara ri wiki gitanda kiganu kia mundu umwe na no akorwo aroka kuhuruka koguo no we room yo gitumitaga the executive room ina gitanda kinene no kiganire andu eri na gikorwo kite few luxury twina room ire ya iguru few tukoragwo nayo tumitaga the deluxe room ni room nene ina gitanda kinene kia 8 feet na kina ina luxury iria ciothe ungihota mugeni agikorwo akibatara hari gucagura room icio ni hadipenda na budget ya mundu ni turakara tugeciria horo wa mundu ungikonaga budget kanini koguo hena room ire to standard yo nini he mundu nake tungimwita middle class wina mbeca cia gatagati-ini no we room ya gatagati-ini na then hena mundu atutaga executive mundu uria ugukorwo ati by the end of the day aracaria luxury thogora naguo iguru hanini na mundu wothe agikorwo akibatara handu ha kuhuruka o mundu wothe ena consideration ino room niyo ngumigwetete ngamita standard na ni mugeni witu nake agucagurite turauga ni room ina gitanda kiganite ya business traveler mundu uraikara ri wiki na toguo wakiona room yo ina thimo koguo ni kota communicate na room ire ingi kana reception ugifatara kindu no weke room service na tigoro uguo ugicoka ukorwo ina bata watu wa kuhuruka na ku relax hena balcony haha twina view ya the Aberdare Regis agikorwo ena nguo ciake twina haria twamurite angeiga na koguo twina wardrobe ingihota kuiga nguo cia mugeni na nginya hena extra linen agikoni akwenda kuongerera gikoma toguo urona ha provide agigwa heho na agikorwo ni anda kwi refresh hena bafu tukamiaka in the modern way uria bafu irakwo thiko ici ina shower cubicle ni ukuhota kuihingira ukahota gwithamba wega no waste steam na ni undu wa gwithamba na kumenyera hygiene ni tuheanite shower lotions tukaheana shower gels tukaheana shower caps tukaheana indo cia kwenja nderu koguo no gikorerwo ni utuku wi rugendo-ini ndurabatara guthi kugurania indo uke tu Jakanas indo ciothe ni uhetwo nginya muthwagi ni ukukorwo ho rumu cito ciothe ciikiritwo roko ya gusweep card na ni kuga ati wahinga rumu yaku tishafi tishafi shafi ira twakuaga ndungu ni twatigire gukua thiko ici no gakandi kanini urabatara nawe no wina ko gutire mundu ungi ungiingira rumu yaku hihi technology yo ni yake hihi technology yo ituteithagia nigetha tukahota kumenya ati twendia rumu from management ramenya rumu ni yendirio tugacoka tugateithia mugeni na ati ona gikorwo ni urabatara guthi handu shafi yo ti shafi gukugia ti shafi irathie kionekaga ri andu-ini ni shafi no guikia wallet yaku na iganire na so turauga ni convenient gukorwo nayo also igatu ensure ati gutire mundu ungi ungiingira rumu yaku tiga we so in terms of security do ciaku gutire mundu ungi interfere nacio ino turamita the executive room ni gitanda kinene koguo no kiiganire andu eri na utheru naguo ndirona guciria kuringana no guo wonete so far room cito ciothe tucithondekete na linen ya white
na the highest quality of hygiene yo to observaga gitanda kiu no ngihinya kana na wikarire ni undu wa testing ni ukigwa ni gitanda kina mattress njega ciria recommended cia mikawa na tugacoka tukagura linen ina tumitaga thread count njiganu hena piro cigana inyanya reke tuge atiriri kuringana na wira wa mikawa ni kuri standards iria ikoragwo isetetwo na gitanda kiu gia size iyo kibataraga piro namba icio ino tumitire deluxe na niyo rumu raitu nene muno mundu wothe urenda starehe na comfort ino niyo nyonaga makioya na tariu mugeni ino tuiceteire mugeni wina mwana koguo ni akuhota guikara gitanda kinene ona iko ni akapo na mwana akome haria angikorwo ni mwana ukire munini na magakorwo mari hamwe as a family agikorwo ndangikero rumu yake tondu ni mwana munini na tutanathie muno ri mundu no yurie maundu maya mothe taru ni tugire kuria turi hi rumu teno iyo yagwo maita maigana hihi hari mweri hingo ciothe nyendagia rumu nyonaga rumu ino niwe thiaga mbere ya iria ingi ino niyo yendagia icio ingi ciaihura nirio wonaga mundu ni aguthia koya icio ingi tondu ni urakora mundu ringi aroka nigetha ahote kuhorera na ahote ku relax na ringi akona kuringana na budget yake ni akuhota ku afford ino rumu niyo yendagia gukira icio ingi ciothe ona customer ni akuhota guka na hingure balcony yake haha na riu uyu agakorwo na advantage ya kuona Kirinyaga Mount Kenya koguo angiuma haha nja ni akuhota kwirorera kirima kionekaga wega kiroko gwake kana hwaini no mathata maya ni kirathimo kiega tondu ni season ya mbura gikire na matu no nikio kiu customer ni akuhota kurora na akona tire rumu tare na kirikaniro ona teno ukona ina irikaniro igire we are founded on Christian foundation na nituyatitiga ni Ngai maundu maya mothe matingihoteka security ya area no hana atia kenjuge na rumoro ni town njega tondu kuma riria twokire ni twakaribishirwo ni wenyeji na tutire twakorwo na thina na gwakorwo kwina a very strong community patrolling system andu ni moaine na koguo gutie gwakorwo kwina thina wa security na ni undu wa hau turacokeria thirikari ngatho na local administration haha twina our main hall na ni tuhotaga kukaribisha ageni ya marabatara gukona mishamanio kana itagwo conferencing ni mukoragwo na andu acio maracamania area no hatire na handu marahota gucamania na kindu kimwe tweretie muno ni horo eno na ugakora ati yoyagwo ikoyo ni parastatos ikoyo ni mathukuru ikoyo ni kanitha haha twina chef witu etagwo chef Cosmas arugagira andu customers kuringana na gwetia riu niki turathondekerwo thaa ici ngirora uguo ndina ta murathondekerwo kamucere kena vegetables na kindu twitaga pansard chicken niyo rakiona ni yekirwo thini wa tuboga tuu ikarugwo na pani ikahea wega ni kindu kirugitwo gitongereirwo additives ona hanini ona arahuthira garlic akahuthira gitunguru ni ndio ciitikirite mwiri-ini tukiririkana ati thikũ ici andu ni marakorwo very conscious uhoro wa health kunina ndagata cigana ikarika reke tuge ici ngirora uguo thutha ndagĩka itarakĩra ndagĩka 10 irio icio nĩ ikorwo ciĩ tayari tondu nyama no nginya ĩkĩhĩe wega tũtigakĩhĩe andũ kĩndũ gĩtarĩ kĩhĩu rĩu mũcere ũkũhĩrwo haha twĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wa customer ndakorwo rĩngĩ na mahinda maingĩ ma gweterera especially for the business lunches he indo tũharagĩrĩria igakara ciĩ thondeke koguo mũcere ũcio uma mũtherũku haha wĩkaga kũ-finish wĩtagwo finishing koguo no kũrĩkĩria arĩkĩrĩria nĩgetha order ya customer yume ĩtarĩ njerere mũno nayo ngũkũ nĩ yakorwo yahĩa ciakiuma riko nĩ cioyagwo nĩ our professional waiters ciĩtagwo Bwana Wilson na nĩ agũserve mũgeni witũ na mũgeni ũcio arĩkia kũrĩa irio icio nĩyo main course akaheo kĩndũ gĩtagwo dessert nakĩo nĩ gĩkũharĩrĩrio nakĩo no gĩgũka nĩgetha gakĩrĩkĩrĩria kũrĩa engineer ũrĩa ũkũnjĩrĩte nĩma nĩ ndonio na nĩ ndaiganĩra na rĩu hihi tũgĩtigana rĩ kĩũria gĩako kĩa mũico kĩngĩkorwo mũbango waku nĩ ũrĩkũ mĩaka 2 mĩaka 3 mĩaka 5 yũkĩte Jakanas Resort ĩgakorwo ihana atĩa mĩaka
teta twina guka Jakanas Resort nĩ tũgũkorwo twarĩkia mwaka ũrĩa twĩnaguo. Nĩ tũgũkorwo thaici swimming pool tũtirĩ tũrekĩra heating, nĩ tũgũkorwo twekĩra heating. Nĩ tũgũkorwo twarĩkia gwaka gym tũrenda gwaka. Nĩ tũgũkorwo twaka sauna nĩgetha andũ makahota kũrelax wega. Nĩ tũgũkorwo twaka cottages iria tũtarĩkĩtie gwaka hinda rĩrĩ, na nĩ tũratanya tũgũkorwo na rumu 65. Iyo nĩ bed capacity ya andũ ya 130, nĩgetha ona rĩrĩa tũngĩkorwo na conference ya over 100 people tũgakorwo tũrahota kuma accommodate gũkũ thĩinĩ. So nĩ tũtanyĩte atĩ maũndũ macio nĩ magũkinyanĩra mĩaka teta twĩna ĩgũka. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte na kĩoneki gĩaku gĩa gũkũria itũũra rĩa Narumoro, ona thengia wa gũkorwo rĩtuĩkaine mũno rĩũĩkaine na ũrĩmi wa mboga na ũrĩmi wa waru, no ũkorwo nĩ ũreka ũndũ mũgeni, ũndũ ũngĩteithia andũ a itũũra na ũndũ ũngĩtigĩrĩra ona itũũra nĩ rĩakũra na njĩra nene. Ngatho cia mwanya mũno, na onawe nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩramata, ngatho cia mwanya. Mwiroreri wa Kameme TV, hau niho tũgũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya Mathaga Maitu mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩhoka nĩ wathoma kaũndũ, nĩ wamenya harĩ handũ onawe ũngĩthiĩ kwĩhitha hĩndĩ ĩrĩa ũngĩenda gũkinya merĩ. Gĩkũyũ ugaga ũtathiaga ugaga no nyina ũrugaga wega. Umagara umenye na kũu nja naguo kũhana atĩa, tondũ kumagara nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na Engineer James Mutahi, nĩwe mwambĩrĩria wa mũkawa wa Jakanas Resort mwena wa Narumoro. Nginyagia mahinda mangĩ o ta maya, Ngai njega.